Jehovah hitha wa mwathani witu Jesu Kristo muturia na mwene mioyo itu ni twakugatha muno wendi wombirwo no ni watumbire Jehova ugituiga bururi uyu waragario wa Ngai witu we utuaga mundu kuria egushiarirwo na uria egushiarwo na uria araikaraga twagwitigira muno mwathani Ngai witu tukimenyaga we ni o tumaga guturwo muoyo na no we utumaga gukuo tukiunganite haha mwathani ni tondu ni twehereirio ni umwe witu na ithuĩ mwathani ni ugitutigiriria nigetha Jehova Ngai witu tugocithie ritwa riaku mwathani wira uria wothe ukoretwo Jehova Ngai witu tukiuruta wĩgiĩ murata witu na mwendwa witu Martin na tondu wa wega waku na tha ciaku Jehova Ngai witu ni watukinyaniria gikiro giki mwathani gia kuona mwĩrĩ twakuhoya tondu tutirĩ na hinya witu enyewe we munyitĩrĩri wa ngoro citu utunyitĩrĩre we ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria nĩ twakwĩrekereria na nĩgetha mwathani ũtũhumbĩre na itu rĩa wega waku haswa famĩlĩ mũtumia wa Martin na ciana ciake na mami wa Martin mwathani na mwana ithuĩ arata Ngai ĩtĩkĩra mwathani gũtuoya cienda yaya tũtikae kũhĩngwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ mwathani na ũritũ wakĩo ĩtĩkĩra gũtũikaria ona ihinda rĩrĩ tũgĩkwĩhokaga mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wothe tondũ nĩ tũĩ baba nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũgũkinyanĩria na nĩ tũriuga nĩwe Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ gĩtũhe wega waku no tũtongorie kuma rĩu o nginya tĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria o thĩinĩ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũkĩ o ũrĩa ũrendetere nĩrĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe o mũthĩ irio ciitũ cia kũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matũhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ tũhokoorohie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene amen tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai shalom tũkwenda ũndũ wa kũnyitanĩrĩra andũ makĩgooco meharĩre mwena tũkwenda nginya andũ mekũgooca mũhunjia raini ĩyo cũcũ tondũ rĩu nokĩona cũcũ ĩ haha cũcũ nĩwe ũrĩ tũtongoria ona kana nĩ mwana wake no cũcũ nowe ũrĩ tũtongoria tondũ rĩu tũtiĩ kĩmũhĩtũkaha na andũ rĩu ithuĩ na ithuĩ kũnyitanĩrĩra rĩu rĩu ũmenye wee wĩna mũndũ wa bamĩrĩ wĩ hau kwoguo we ũyũ ũngĩ ona wona mwĩikara mũrũ kando tũnyitanĩrĩirio nĩguo nĩegawe ũngĩtambia hinya waku nĩngaikara gata kwamba we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitha maku nĩmabaraga ũrĩ ũthari na tũrĩ nduma ndĩngĩhũta ũcokeria wega waku mwathani wĩirũ Oh,
Ya, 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 ya